Matuka-inĩ maingĩ marĩa tũcerete ma mabuku, uniform na mathandũkũ ma thukuru, namba ya agũri ĩrĩ thĩ makĩria gũkĩra mĩaka ya nahau gabere. Endia makiuga mwaka-inĩ ũyũ biacara nĩ icokete thĩ makĩria, ũũ arĩ kumana na wagi wa mbeca bũrũri-inĩ. No mathandũkũ maguo mũndũ ũracenjia thukuru, akorwo ndũracenjia thukuru ndũngĩcoka thukuru ithandũkũ rĩerũ. Rĩu mathandũkũ twarehe matinagũrwo mũno, wega gũtirĩ na wĩra ũrĩa gũkoragwo. Ta rĩu korwo nĩ ta tene gũkũ ũngĩiyũire andũ ona tũtingĩronana. Bookshop ĩno yakwa yothe 90% nĩ kũra indo ciũrĩte, na ndĩna bookshop ĩno gũkũ igũrũ stairs ĩngĩ ta ĩno, nacio ciothe nĩ iria ciorire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Maugĩte kwaga gwa kĩrathi gĩa form 1 mwaka ũyũ onakuo nĩ gũtũmĩte biacara ciao icoke thĩ makĩria, kuona gũtirĩ na agũri a indo iria arutwo maingĩraga nacio mathukuru-inĩ. Mwaka ũyũ na ndiramenya tũgwĩka atĩa tondũ gũtikĩrĩ form 1. Rĩu ona tiga nĩ junior ĩrĩa marakĩrwo kwĩ thukuru marerwo makorwo mena uniform njerũ, acio nĩo ũrona makĩgũra ũmwe ũmwe kana ĩrĩa ĩtuĩkĩte. Rĩrĩa gwakoragwo na form ones nĩ gwakoragwo kwĩna wĩra, tondũ hĩndĩ ĩyo transition nĩ yakoragwo ĩ well organized na prepared. No rĩu ihinda rĩrĩ gũtirĩ na andũ tondũ ona gũtirĩ form 1. Indo iria cietagio cia gũcoka cukuru tũiyũrĩtie gũkũ na itirorio. Ĩĩ, form 1 gũtirĩ mwaka ũyũ, andũ marathiĩ ndaigua ĩretwo grade 9, no arĩa mara acio matiragũra acio tondũ mũndũ arathiĩ na kĩrĩa arĩ nakĩo. No matetetie thirikari nĩ ũndũ wa gũcerithĩria mabuku ma kĩrathi kĩa grade ya kenda, makiuga matirĩ marataũkĩrwo nĩ mabuku marĩa mabatiĩ kũhũthĩka. Rĩu mũciari oka haha anjũria ibuku rĩa grade 9 na ndirĩũĩ, ngahũrĩra publisher onake ndaramenya. Rĩu rĩ tũkarigwo tondũ nĩũĩ mabuku nĩ magĩrĩirwo gũkorwo marĩ approved. Kũrĩ mabuku maingĩ tondũ publishers aingĩ nĩ makoragwo na mabuku. From the publishers, they are saying vitabu zinakuja, so we are still waiting. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.